Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩhingũrirwo nĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri, itanya inene rĩrĩ kwagĩrithia wonjoria makĩria thutha wa ngayũkano na ngucanio gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, ũndũ ũrĩa ũrakĩrĩirie na njĩra nene. Ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩguo wa kerĩ harĩ ũigithia bũrũri-inĩ wa Tanzania, onjoria a Kenya nĩmekorete hatĩka-inĩ ica ikuhĩ magĩtara hathara kuma gũcinĩrwo njui ciao nginyagia gũtunywo mahiũ mao, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie gũthegea muku wa kĩwonjoria. Ngucanio iria irarĩ kuo mbere nĩ ithiĩte na mbere na gũthira, na nĩkĩo ũrona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũthiĩte na mbere, na gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega mũno makĩria atĩ Tanzania ũmũthĩ me gũkũ Nairobi na magũikara thikũ 3, andũ hau itũ biacara moke, ahũri a biacara me gũkũ maiguane. Kũringana na minista Kĩũnjũri, gũtirĩ ũthii wa na mbere ũngĩoneka ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ũngĩaga gũkinyanĩrio. Muone ũrĩa Mũkenya angĩka Tanzania na Mũtanzania ũrĩa angĩka thĩinĩ wa Kenya, na nĩ kuga thoko nĩ ĩkũhingũka nene. Ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kũrĩa Europe na nginya America, nĩ arĩa makoretwo na thoko nene, tondũ ũkona gathoko gaku kanini ũhingĩrĩirie ndũngĩhota gũkũra. Ningĩ anyiti itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ no mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũthũ o wothe wa kĩwonjoria, makiuga nĩ ũcũngagĩrĩria hathara nene kũrĩ onjoria. Tumechoka kuona product za watu wengine zinauzwa Kenya na za watu wengine zinauzwa Tanzania. Kwa Tanzania tunaweza. Sasa umefika wakati wa product za Mtanzania kuuzwa Kenya, product za Kenya kuuzwa Tanzania. Let me assure you that the Tanzanian team is prepared to provide the requisite information, and I believe we will have a better knowledge about Tanzania and therefore be our next trading and investment partner. Monanio maya matanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa Jumamothi. Thutha wa kũrugũrio kwa ũnyitanĩri wa kĩwonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania, rĩu mwĩhoko mũnene nĩ atĩ ngucanio iria irarĩ ho gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩ gũkorwo igĩteithũranwo, na ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩrie gũthiĩ na mbere kwa wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.